Thibitarĩ inene ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia arwaru no marathiĩ na mbere kwamũkĩra mũtungata ma ũrigiti thengia wa gũkorwo kũrĩ na mũgomo wa atungati ya arwaru na arigitani. Thirikari ya Laikipia ĩkiuga ĩhotete kũrigĩrĩria aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ kũgomera wĩra thutha wa kũgĩa na gĩikaro na kũiguanĩra nao. Gũtirĩ andũ aitũ magomete no na matibangĩte kwao madiguete. Na akorwo nĩ noko kwĩna ndeto icio ndo makĩrĩ oho na nĩ makĩwaine rĩ, he maũndũ marĩa matuĩkĩte maratũma meke atĩa magome. Na maũndũ macio mothe rĩ, ithuĩ twamarorete ta mwaka mũthiru. Njora athiĩte na mbere kuga atĩ nĩ makoretwo makĩgeria o ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra arigitani ao marĩ na matonyo marĩa magĩrĩire ma kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Tondũ for example medical cover, mĩaka ĩtatũ o mwaka nĩ tũkoragwo na medical cover. No ndĩrakĩrĩ na ndeto cia COVID, no ya mwaka ũyũ contract ya this financial year ina provision ya COVID. Hamwe nao thirikari ya Laikipia no ĩkoretwo ĩgĩtambũra wĩra wa arigitani na njĩra ya kũmahe mbeca kũringana na gĩkĩro kĩrĩa o mũndũ arĩ. Nĩ thikũ ya gatatũ kuma atungati ya arwaru na arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ magomera wĩra magĩteta nĩ kwaga kũheo indo cia kwĩgitĩra, mĩcara o hamwe na kwambatĩrio ngathĩ mawĩra-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.